Good, thank you. Tugithi na mbere na ndereti ya uteti na utongoria wa kaunti ya Kiambu. Cia Kiambu kama wakang'ethe ndangimenya ika mutea kumuteithiriria na ciuria na maoni na itari na gavana uria mwethurire ewanyu. Wa kere niwe Mheshimiwa Ferdinand Waitito 2248 ciuria ni nyingi muno. He mundu witagwo Ndungu kuma Ndeia anjira baba yao gucokeria ngatho tondu ni watumire magie na title deed. Koguo he kawira urutete kega kuria Ndeia andu acio makagia na title deed. Mwari wa Gicungumwa anjira njuriria gavana witu atiri hindi ya campaigns niwe mwenyewe ni okire guko Wangige na akiuga thoko ya Wangige igwako ya gorofa 5 thoko kirorerwa itari yoneka niki kiaririe kingi ningi aruga igwako open air market na ni iguthario mahiga mau megwikwatia na andu megwikatia niki kiratuma gutuike acio mekuo ti andu a Kiambu no hindi mbere ithurano rimari andu a Kiambu ari horo wa thoko yo ya Wangige na thoko ya Githurai no ndona kiuria kuma kuo wa mbere ri nigwenda kwira ucioria kiuria twa Gicungumwa ndimuwi ucio aturagia bara no ngukimwira ndamwirire arwetu ndira rithie na mbere na wira wa mbere thoko ya Wangige nima nitweranire nitukamĩaka ya gorofa na giu kioneki giu gitiri kirahera no riu ri twagithurwo ro uguo na riu ni hindi twina mwaka omwe gutire handu ndagikorire mbeca cietereire ati cietereire cia thoko ya Wangige no mwaka ndagithie njethe mbeca na ucio wira niguo ndiraruta na kahinda gatari haraihu ni ngoka njiri andu tu mubango wa thoko tukwambiririo koguo haha upende koguo ĩ mubango-ini haha kugati ni gucenjia kuma ya gorofa yako hapana hatiri undu tocio uria kurathiete na mbere ri ni andu aria menja ri magakorwo he mundu angimenyiteire kuria thiini ukona mundu enyiteire mahiga 5 wika akorwo mangera igathito mangi ni gukomborithia arakomborithia ngie ni ndirathiete thoko yo ndirera andu ihi mundu ni anyite nafasi imwe atige gukomborithia kana kuiga tathito nao makaumanja tondu tariu ri mwena ucio ni kurakobara kuma Gitaru guthie Kinyarwaka niguo kurako bare no nene ya Western Bypass na riu bare yo ni kuhutia hahanja hothe tondu riu no igwe riu ndirakirite andu atiriri tafadhali itikirai kuiguithania inyuothe muingire thiini na mwendane mwatige gutumira ati akona mundu aigite ogone marigu aigite ne arindagira thiini indo ciake na agakorwo ati haria nja riu agakorwo aria me thiini nio maranegena in fact ri ni negene rikoretwo ri kuu na ni andu a Kiambu aya na ni andu othe makiria Kiambu gutakire mundu tari wake ona tiga uguo reke ngwire andu ni bamenyere atiriri uhoro ucio wati we wa Kiambu we wa Murang'a we wa Nyeri wa Kirinyaga we mundu witu wothe wa Mount Kenya ni witu tondu gutire kundu thiaga ukona ukireherwo rugari ni mundu ona umwe na riu koguo na bururi uyu tari ugitarari agikutu kundu kuingi muno riu koguo ni tukwenda guikaranagia na andu arege tuteguririkana ati we wa kuga we wa Kiambu kana we wako na kana we wako na andu ni mendane maikaranie tondu ithuothe ri ungirora tari ngwire ri andu ingi wonaga ri mundu ringi nyina ni wa Murang'a na ithe ni wa Kiambu kana ni wa Nyeri riu ithuothe andu ni banyitanie muno ukona atiriro kagethera no mutumia waku ni wanyita uguo tutire na wa Kiambu exactly riu andu ni baingiranire muno riu ino ya Githurai nayo na ino ya Githurai ri thaa ici ri andu ni moi biu ati thoko yo riu ni raku ni thoko yo ni njore kinya contract ni tuheanite ta county na mugundo uria turaka ni uria wi haria mwisho wa ikainya na nuthu andu cio ni mahetwo notice already actually no magirire kweherio mweri 4 na ni manjirire ndimahoere thiku cigana ona nigetha mahote kweheria indo ciao na thaa ici niguo mareka mwisho utanakinya mwisho ri othe kiwanja kiu ni gigukirio nigetha contract anjiririe gwaka hau ni hacoretwo thoko ya gorofa niguo thoko nene muno ni hena ikenya na nuthu na ni hacoretwo thoko nene muno ya andu kuma 3,000 na ikoragwo na half basement iria ikoragwo thoko ya irio na wathi ha iguru ikoragwo thoko ya nguo na iratu na accessories cia githemba giothe iyo gukorwo iguru wayo ri igukorwo ya stalls niguo riu koguo ri Githurai uhoro wa gwaka na gwako thutha na 19 months riu koguo andu ni meterere tuona ningi ni tugwaka thoko kuria thoko ya Makongo Thika ni tugwaka thoko nene muno ni turaka thoko thiini wa Wangige ni tugwaka thoko thiini wa Kiambu Kagagi ni turaka thoko Thunguri
nä tå raka thoko kå rä a gwä tagwo kä mende soko mjinga nä tå raka thoko na nä tå gwaka thoko mwena å rä a warä muru ä rä a ya irio koguo rä u kwä wä ra må nene må no tå raruta ona ndagurä bado nä gwakwo nä tå raka gä thä njä ro gä a kauntä thä inä wa ndagurä market rä u koguo he mawä ra maingä må no må no tå raruta na he thoko ici nini 37 tu gwaka tuthoko shopping center ici nini ri ni ikoragwo na tuthoko turenda ona cio gucikuria na ni turekira matawa na njira nene muno nigetha o shopping center yothe korwo ina aya thank you governor ndenda kuria ciuria igire ithatũ turikie gathito kuma Mangu ira governor turi akenu ni matawa Karure na Mangu urorio gathie kumagwatia ri undu ucio ngene ati ni urekire wega ni uri hoyanite mawira thiini wa Kiambu no ni uracokiria andu maregetwo kwao uramahe iturwa thiini wa thirikari yaku andu magwite kana magwire githurano ni ngwenda wari uhoro wa Kasuba kwana ndu marauga ndiratwarithio na njira ria yagireire na urigia na ugima wa mwiri wa Kiambu governor. Okay, aya ngwenda kuga atiriri ni turaheire muthuri witagwo Kigwa Njenga wira wa mwena wa trade na andu no ma appreciate ati Kigo wa mbere ni murutu wa wira muno na njira nene ni mundu very active ni mundu wina ugi muingi tutagirire gutera na kuja na ndirenda gukwira andu aria mamui wega tari wega tondu no thi makenire muno da Kigo wira na ngwenda gukwira ndina muhoko munene muno na ngwenda kwira andu meterere ro uguo Kigo ni mundu mwega wa wira ni koguo ngwenda kumwira mehokero uguo twahire mutumia etagwo Kimemia Juliet Kimemia wira onake no murutu wa wira mundu ukoretwo agithomithia Kenya University matuko macio mothe ni murutu wa wira na akiri mundu witu wa Kiambu no waruiru riu kugumawira na mono megukenda gutwarwo sub county gutiari andu angi athomu Kiambu no riu ni ara makiapuraite psycho atetima reke ngwire andu maririkanage ateti nao no marutaga wira to guteta batetaga andu marutaga wira riu koguo ndikuona hau tuhititie muno ogo ni mwena wa Kasuba uririkane tukorwo na andu ta ngiri 6 tukoretwo tukimariha na milioni ngiri o muthenya na riu reke ngwire no deni ile yao twinayo ri riu no ya mweri wa kenda na ni tukumariha na tura exchequer ndiokite na andu acio andu maririkanagia atiriri reke ngwire kama waka ngethe andu acio ri ni andu aria makoretwo amwe mari horo-ini wa njohi na njira nene muno na riu ri aingi ao ni matigite njohi na riu ni hindi kwanjiria riu mweri uyu turanjiria kumahe training thiini wa polytechnic citu nigetha riu mundu akoragwo na training tondu aingi ao matiari na kothi ona imwe turenda wothe tumahe kothi ta riu cia guthondeka thitima cia miako cia cloth making angene marenda gukorwo kinya mena umakanika turamahe kothi nyingi muno carpentry ni matigite njohi biu kwa no rigitio the 100% no ungikorwo wina andu ta ngiri 6 ri makorwo kuma ngiri 5 na 500 ni matigite ri iyo success rate ni nene muno riu koguo ngwenda kwira andu atiriri nie ndire nderira ni undu wa andu Kasuba na ningi andu maririkanaga undu mureke ngwire we riu taru we wandikitwo guku ri gwaka umenyage kinya uria wandikitwo ucimenio ro guku ri ona ari ona right yake ya kwandiku riu andu koguo twandikite andu mahatage na matheragie barari na matheragie ngiri kuri yari Kiambu ri ona mano right yao na riu koguo ri andu matikara karage makiona andu tacio makiria kamucara kau maria tondu milioni 2 ri koti matirare ngirathie ku ona makiri andu na ni marakenera muno ona go ni nini ri hari oni mbeca nyingi riu koguo ngwenda ku defend andu njira atiriri wa mbere twagirire gwiciria mbeca ingi kuria ikuma no tutiagire icio iria kuria cio tucikinyirage ati tugage icio iria rathi kurio niki ati tondu ni andu anini muno apana uri uraria mucara munene ni athie na mbere kuria na akenere wake no aria mararia turia tunini ri mathie na mbere uria tureka tari ithui ni tuku improve revenue na njira nene muno mwena wa rates tondu kuria andu meku matararihaga rates my estate ma manene andu mena makorofa marona mbeca nyingi muno matirarihaga rates koguo he mbeca nyingi muno tukuona iri place icio cia andu acio na njira nene muno riu koguo ri ngwenda kwira andu atiriri mubango wa thirikari yakwa ni ati ithui tuguthie na mbere kuhe attention mundu ria munini nigetha onake tukorwo tukauma tumuteithĩtie na tumucenjetie maica make tondu tari twarikania nayo twamahe training ni tukamahe mbeca mambĩrĩrie wĩra tucoke tuoe group ingĩ ya aria mekuria na matire na wĩra na tumahe training na tucoke tumahe mbeca cia wĩra tuthio ro uguo na bado hĩndĩ no turathie na mbere maendeleo. Nego asante kia muico ri ni uhoro cio ngima rigitani waugite uhoro wa rigitani ri thibitari cireyura ukabi abothikiririe ni tuoire ikinya inene muno ria kugura ndawa ria kumugura irio na guthondeka maundu maria matari kuo ni twagurire mirengeti na njira nene riu gutiri andu maregurira mirengeti kana maumite ku kana ku andu othe riu mirengeti ikuo na ndawa ni ciekuo na njira nene muno na njoke njire andu
nä thibitarä iria twakorire irugamite miako thibitarä ya Tigoni na Thogoto na Rari na Bibilioni na Wangigi no na Wangigi na Nyandoma thibitarä icio iria twakorire wa mbere miradi irugamite ri iyo miradi nä twarĩire contractors thibitarä icio gũkinya Dithemba nĩ ikurika tukorwo na thibitarä icio inya iria cikurika hamwe thibitarä icio ciarika ri tukuona na itanda njeru kuma 600 koguo nĩ tukuongerera mwena wa itanda na admission na mwena ũcio nĩ gũkũgĩa na mathibitarĩ manene nĩ twambĩrĩirie thibitarĩ njeru thĩinĩ wa Gĩthũngũri na kũrĩa gwĩtagwo Bibilioni na cio tũrehoka gũkinya mwaka ũyũ gũkinya mweri wa 6 kana wa 7 na cio nĩ ikarĩka njĩre andũ atĩrĩrĩ mwena wa ũrigitani twĩna plan nene mũno twĩna mũbango mũnene mũno na nĩ tũkwanjĩrĩria MTC thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kiambu na nĩ tũkwambĩrĩria MTC kũndũ gwĩtagwo Igagania na kũndũ gwĩtagwo Gĩthũngũri no mwaka twambĩrĩrie kĩndũ gĩtagwo MTC na kinya Bibilioni twarĩkia thibitarĩ tũkambĩrĩria MTC nĩgetha kũgĩa na student ya gũteithagĩrĩria thibitarĩ twĩna ndagĩkia mwa governor na njoke njĩre andũ aitũ mwena wa ũrigitani mundu athie thibitarĩ erwo gũtirĩ ndawa aka insist karatathi kau gake gacainwo nĩ munene wa dawa wa thibitarĩ ati gũtirĩ ndawa tondũ nĩ menyete nĩ ndĩrathiĩte hĩndĩ ĩngĩ thika ndĩrona andũ mekwĩrĩtwo gũtirĩ ndawa twathi kũrĩa pharmacy nao rĩ turakora ndawa ciĩku rĩu koguo mũndũ aka insist niĩ ngwenda gacainwo nĩ munene wa thibitarĩ wa kuga gũtirĩ ndawa rĩu nĩgetha amenye biũ kana nĩma tondũ rĩngĩ no kũrĩ andũ matarĩaga mekuhithania ndawa na njĩra ciao no ndĩrĩ andũ mwena wa ndawa nĩ twete ikinya inene mũno thengio reke tukinyie hau mwena nĩ kwendete njario kaũndũ mwena wa referendum ĩno seconds 10 iyo ino yake gũtũcenjia katiba kana tutigacenjie katiba ithuĩ rĩrĩa turauga rĩ kwĩna maũndũ maingĩ ona ithuĩ turona nĩ magĩrĩire gũcenjia tondũ thirikari ĩno nĩ nene mũno kwĩna itĩ nyingĩ mũno kwĩna commissions nyingĩ mũno cirarĩa mbeca nyingĩ mũno cia thirikari tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ ta mũcemanio urore harĩa dias andũ arĩa makoragwo meho nĩ aingĩ mũno na no rigo maruta wĩra ũrĩkũ ucoke uririkane ningĩ gwĩna commissions nyingĩ mũno na ici duplicate cirutaga wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari koguo hena bata mũnene mũno wa gũcenjia katiba nĩ ũndũ to reduce andũ acio tucoke ningĩ harĩ sheria imwe tuonaga ci njũru mũno harĩ niĩ na no nyende kwĩra andũ atĩ gũtirĩ hĩndĩ ta rĩu tũngĩgĩa na mũndũ akoragana agathitangwo nĩ ũraganĩte na andũ makonaga kweli nĩwe ũraganĩte acoka agathia atĩ kesi ya mbere ĩrĩa ĩkoragwo ĩna bata nĩ ũrĩa kũheo bodi ainuke na andũ ona matirĩ marahota kũgiria maithori wega ma mũndũ wa ũrĩa ũragĩtwo nĩ mũndũ ũcio acoke mamuonage kũu gĩcagi gũkũ mĩtaa-inĩ atĩ nĩ bodi araheirwo sheria teo niĩ ndĩrenda gũcokio sheria ĩrĩa yarĩ ya tene atĩ woragana ona wenda kũbuthĩra kũrĩa thĩinĩ weka mahĩtia ta macio nĩ ũbuthĩre kũrĩa ũgĩcira no ndwagĩrĩire gũkoragwo ũgĩũka gũkũ nja ũkorwo ũkĩ-interact na andũ arĩa na koguo niĩ ndĩrenda katiba tũcenjie ya kũpunguza mzigo ti kuongerera mũrigo na niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ andũ aingĩ me mwena wa kũpunguza mzigo na no ti atĩ nĩ mararega katiba ĩgarũrwo na koguo ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ nĩ tũthiĩ na mbere wa mbere ningĩ andũ matikariganagĩrwo yes thaici twĩna president no hĩndĩ tũtagakorwo twĩna gĩtĩ kĩa president thengio governor koguo rĩu hena bata katiba ĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũrĩ katwarie cia rĩrĩ cia hĩndĩ ĩyo wa gweta ya 2022 thengio mũno ũcio nĩ governor wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa Ferdinand Waitito nĩ acira na hecigo athomithia ambe ũthikĩrĩrie wakang'ethe ambe ũthikĩrĩrie na nĩma nĩ ndathikĩrĩria thengio Princess wa Joko tũinĩre na tũmenyane nawe makĩria thutha ũcio Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ akorwo na Madam Catherine makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ wĩgitĩri barabara-inĩ tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca.